Thutha wa mwena wa thitango cira-inĩ ũrĩa ũgũmĩire mwandĩki wa mohoro Jacqueline Maribe kũria igoti rĩmwĩkĩrĩre mũkana wa gũthoma mohoro ceceni-inĩ ya Citizen TV angĩrekio na bail, makiuga atĩ aya kũguoyohia aira, kambuni ya Royal Media Services rĩu nĩ ĩyumĩrĩtie gũtetera Jackie. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Wachira Warũru ĩkiuga no ĩrũgame na kĩhoto atĩ Maribe ndangĩrũga bail ĩyo angĩheo, kuona atĩ ndarĩ anyitwo na ihĩtia ona rĩmwe kahinda-inĩ ka mĩaka 6 ĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra na kambuni ĩno. Ndũmĩrĩri ĩno ya Royal Media kũrĩ igoti ĩkĩũria Maribe arekererio na bail o ta ũrĩa we mwene ahoete. Hamwe na ũũ ĩgatarĩria atĩ Maribe ũrĩa wandĩkirwo ta mwandĩki wa mohoro ceceni-inĩ ya Citizen TV akoretwo akĩruta wĩra wake na ũigĩrĩrĩki na kĩo kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte ambatirio ikĩro ica ikuhĩ akĩheo wĩra wa gũthoma mohoro. Gĩikaro-inĩ gĩa gũthikĩrĩria cira wa ihoya rĩrĩ rĩa kũrekio na bail mũthenya wa ira, wĩra wa Maribe nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marahũthĩrirwo nĩ mwena wa thitango kũgeria kũiguithia igoti rĩtikamũrekererie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.